Itũũra-inĩ rĩa Shamata, atongoria na athuri me ihenya-inĩ rĩa kũgitĩra muoyo wa mwanake ũmwe ũrĩa maroiga atĩ makira no ekũingĩra ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa meyũragĩte. Gĩtonga kĩmwe kũratuĩka atĩ thutha wa kwendia mĩtĩ na gũikia mondo ciringi mirioni 1.7 na ta itonga nyingĩ mwena wa Shamata kĩhũthĩrĩte ũritũ wa mũhuko kuoha na gũkoma na mũtumia wa mwanake ũcio, gĩko kĩrĩa kĩmũreheire thoni iria iharaganĩtie mũtũrĩre wake. Kũrerĩkana atĩ anake erĩ nĩ meyũragĩte thutha wa gũtũngio thoni ta ici nĩ itonga cia Shamata. Harĩ andũ 76 arĩa meyũragĩte mwena wa Shamata ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, andũ aingĩ marerĩkana atĩ nĩ njohi na ndawa cia kũrebia cimathĩrĩirie mũtondo-inĩ ũyũ. Gataũni gathinĩkĩirwo handũ irĩma-inĩ cia Nyandarua, no wĩcirie atĩ indo ta ndawa cia kũrebia citingĩona gwa kũgerera gũkinya gũkũ, no ene taũni ĩno maroiga atĩ marima ma indo iria ciũkĩte gũthũkia mũtũrĩre mũhoreru wa Shamata nĩ moĩkaine no gũtirĩ ũmaragĩrĩria. Ciana citũ nĩ gũthira ciathirire nĩ macohi maya mokire gũkũ Shamata. Mathiaga makerigwo na maticiaraga, maticiaraga. Reke ngwĩre ona mũgĩkũyũ aikara thĩ augire harĩa rũĩ rũkirĩire hau nĩho hakoragwo he hariku. Ũguo wahota kuga atĩ nĩ gacagi kehorereire, kũhorera hau wambe ũriganĩrwo. Ũguo ona gũkũ Shamata reke njuge ndawa cia kũrebia ciĩkuo. Ĩĩ. Ciũthi cia kamarĩ onacio no cirikĩtie andũ tũburi-inĩ magĩetha mbeca cia njohi, gũkenia ahiki na cia kũgũra ndawa cia kũrebia. Andũ aingĩ kũrerĩkana atĩ no matonyereire ciũthi-inĩ cia kamarĩ iria itũmĩte mendie nginya indo cia nyũmba, mahiũ, mĩgũnda ya ndĩra na mũthia-inĩ ĩkagũthithania ciongo bamĩrĩ mwena ũyũ na macũngĩrĩro aciari magatigwo magĩtũngania mĩaki ya macakaya ma ciana ciao. Na ngĩaria ũhoro wa gambling kũ affect youths, ndĩna ũira wa ũhoro ũcio tondũ nginya arutwo nĩ mangoraga. Na niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, macio ũhoro wĩgiĩ gambling, ndawa cia kũrebia, bangi, macio nĩ maũndũ thirikari ĩngĩhota gũ control no nĩ ĩbĩrĩte mwena-inĩ wayo. Ndirendirie gĩtanda, ndirendirie indo cia nyũmba ciothe, anjĩrire kũu rĩ ndwathire na kĩndũ no ũkauma kũu ũtarĩ ona ng'ũndĩ. Na nĩma kĩndũ kĩa mũico ndĩrarĩkĩrĩirie ira ĩ mĩrĩngĩti ndĩrendia nginya 70 cia kũhanjwo thiĩ nganyue. Kũrĩ arĩa mathomete na matirĩ mawĩra, maroiga atĩ gũtirĩ mũtũrĩre wĩ magerio ta wa gĩcagi-inĩ. Tũrerwo atĩ mũndũ mũtongu atũgagĩrio, gĩthomo gĩkagĩrwo kĩene, na makongerera atĩ mũndũ mũthomu ũtarĩ na wĩra anyararagwo na ciĩko na mĩario, na ngĩhũthĩra ciugo ciao, gĩthomo gĩkoragwo kĩrĩ kĩrumi, makĩria rĩrĩa worũria maratathi maku hatarĩ umithio, na kwa mũhiano, thutha wa kũrũria diploma yake ya mohoro na ũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2 hatarĩ na umithio, Francis Wambũgũ nĩambĩrĩirie kũingĩra meciria-inĩ ma kwĩruta muoyo. Generally ndũkoragwo atĩ nĩ wendi wa mũndũ na itua rĩrĩ nĩ rĩkinyagĩrĩra mũndũ ũkona ta ũkinyire na rĩa gũkinyĩrĩra no wĩke ũndũ ũcio ũcokage andũ macokage kwĩyũria thutha-inĩ wĩkire ũguo nĩkĩ. Atumia matarĩ wĩra nĩ marĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũ survive. Ũngĩkorwo mũtumia ndũrĩ wĩra rĩ, ona gũtinda gwaku nyũmba ũthambie indo, ũhũre nguo, ũthambie nyũmba, nĩ ũkũigua nĩ wanoga na nĩ kũrĩ wĩra waruta. Rĩu arũme aitũ rĩ, mena kaũndũ kamagiaga. Akona kũu auma gũtirĩ wĩra rĩ, gũkũ nyũmba nakuo ndarĩ na space ona ndarĩ na ha gũikara rĩ, arũme acio maraumĩra makarũgama bara, magatuĩka andũ very frustrated. Rĩciria rĩa kwenda gũtonga na gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na gwĩtungumania nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte anake aingĩ merute muoyo gũkũ Shamata. Aingĩ mareikia mũtondo-inĩ wa mathirĩ matarahotana namo na rĩrĩa maremwo nĩ kũmarĩha makegera ngero. He angĩ tũrerwo atĩ maratuma ndũgũ na andũ a mata makũrũ na mwĩhoko wa kũmahũthĩria mũrigo wa mũtũrĩre no ĩkarĩkĩrĩra tũburi-inĩ. Matirenda kũnoga, marenda gũkorwo magĩteithio rĩngĩ ta rĩu andũ aya anini marateithio nĩ atumia aya akũrũ na nĩ mararegwo nĩ airĩtu aya anini. Nĩkĩo kĩratũma rĩngĩ mũndũ ũcio akanyua ndawa kana akeita nĩgetha atige kuona gũkorwo na gĩconoko kĩu. Na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ social media na Facebook na kĩ na kĩ. Mwanake ahingũra ũguo ona mũratawe kũrĩa aramuonia rĩ, nake arenda gũkinya ũrĩa aronire mũratawe ahana rũciũ. No ndarenda kũruta wĩ, ndarenda kũruta wĩra. Ingĩmera mũndũ e commit na wĩra ũrĩa araruta. Na kĩambĩrĩria kĩnini nĩkĩo kĩrehage rũciũ rwe, nĩkĩo kĩrehage rũciũ rwega. Ta rĩu ũcio atũra anjĩraga atĩrĩrĩ, ah cũcũ nĩ tũkũgũra gakari. Ngamwĩra mũndũ athiaga oro kahora, ĩ nginya Ngai ageka atĩa? Agakinyanĩria. No we arenda ũmuoe igũrũ, ũmuoe, ũmuoe nginya ũmũkinyie kũ? Harĩa gacũmbĩrĩ. Gũtingĩhoteka ũguo. Mũndũ akinyũkagia ikinya gwa ikinya, Ngai akamũrathima. Mũyuthi ũyũ rĩ, ndonaga kũndũ angĩthiĩ gũikarania na mataro maiganu. Koguo ayuthi aya nĩ marorĩra kĩ? Hau. Okorwo nĩ ta ithuĩ cukuru rĩ, cukuru nĩ tũkĩgeragia kũringana na thirikari ĩigĩte, no onacio cukuru rĩ, nĩ ciĩna challenge ya guidance and counseling, tondũ na mwarimũ ũrĩa ũraheo guidance and counseling no subject teacher ena lesson ciake 28. Shamata nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa me ũkĩa wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aikari gĩkĩrĩkana atĩ gĩtingĩhota kwĩyonera ciringi 100 harĩ mũthenya, ona gĩgĩtĩagĩra gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru ĩhotithagia ũrĩmi wa waru, mboga na iria rĩrĩa kurĩte. Rĩrĩa kwara, rũgano rwa bũrũri ũrĩ iria na ũkĩ rũthiragĩra hau na magacokerera mathĩna mao marĩa matũire meragĩrwo atĩ nĩ makaninwo nĩ atongoria ao. Ĩreũraga nĩ kwaga kũbustwo, mũndũ ũcio nĩahandire kĩndũ gĩathiĩ gĩathira thĩinĩ wa mũgũnda, ng'ombe yakua, na mũndũ ũcio nĩho ũrarĩ mwĩhoko wake. He mũtumia ũrathiĩte ta haha thoko agakomba mbeca ta hau Hanyara kana harĩa hangĩ, no tondũ nĩacokia ciaga rĩ, mũndũ ũcio akwaga kwĩyũraga nĩkĩ? Mwanake aruta nduthi, agũra nduthi, ĩroka ĩgathiĩ thikũ mwaka ũmwe ĩgakorwo ĩitĩkĩte. Akorwo nĩ ngari iria twĩ nacio, irathiĩ igaitĩka, ndagũra gakari kanini, gakari kau gatingĩthiĩ thikũ nyingĩ, ũguo gatingĩndeithia to barabara ciothe ihana magerio. Kũndũ gũkũ twĩcirio nĩgetha mathĩna marĩa twĩ namo na ikuũ ici tuĩke cia gwĩka atĩa? Kũnyihanyihia. Tũkĩharĩrĩria riboti ĩno thutha wa kuma Shamata, tũramũkĩra riboti cia kũmakania. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumatano, mũthigari ũrĩa cibũ wa Shamata atũhete nĩguo tuonie mĩciĩ ya arĩa meyũragĩte, onake atharĩtwo nĩ arata ake akĩenda kwĩratha. Aroiga atĩ mũtumia wake ahatĩte mũthithũ wake wothe kuma akaunti-inĩ yake na akahikĩra mũthuri ũngĩ kĩhiko gĩa kerĩ akĩenda gũkũngũĩra na thigino ya mũthigari. Makĩtio nĩ riboti ĩno tondũ tũkĩaria nake mũthigari ũyũ onanagia marakara make nĩ ũrĩa andũ mareyũraga na njĩra ya igũrũ gũkũ Shamata handũ ha macarie ũteithio mbere ya matacũkĩtie makinya ma gwĩcuria kana kũnyua ndawa. No mũrũgamo wake ũcenjetie ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, ũndũ ũrĩa ũratũma ndaũkĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora hatĩka-inĩ ya gwĩciria kwĩruta muoyo. Bitterness rĩu ĩyo ĩna arũme na ndarĩ na gwa gũtwara tondũ atwara borithi athiĩ aikio thĩinĩ, atwara kanitha age solution, aumĩra na gũkũ bara borithi mamũkore ahĩtia ndacanũrĩte njuĩrĩ erwo nĩ mũngĩki, anga rĩu ningĩ aigĩrĩrwo igenyo cia maũndũ gũtarĩ. Rĩu mwanake ũyũ nĩ very frustrated, rĩu aga gwa gũthiĩ akona kwa Ngai nĩ kwega tondũ nĩ aiguaga kũu gũtirĩ mathĩna na nĩ aiguaga kũu egũthiĩ aikare rungu rwa mũtĩ wa muoyo arĩage matunda ma muoyo, rĩu akona kaba kũu gũtarĩ stress. Athuri a itũũra rĩrĩ maroiga atĩ rĩrĩa Shamata ĩgatiga gũtuĩka ya itonga cia irio cia nda, ũrĩmi wao ũtuĩke umithio no maringe mũkuru-inĩ wa thĩna tokorwo rĩngĩ tokorwo hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agakorwo na gĩtũmi gĩa gwĩciria rĩa kerĩ mbere yoete mũkanda kana augithĩtie ngũkũ ngirathi ya thumu. Tafadhali rekei twĩitũrũre, ũngĩkorwo wĩna gathĩna thiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ mũrata waku ũmwĩre gathĩna karĩa enako no agũteithie. Kĩu nĩkĩo ingĩenda kũ urge youth mũno. No mũndũrũme akuaga na ruo rwake, ĩ hau nĩho harehaga gathĩna. Wahota kuona ũgũthiĩ kwĩyaria, ndũĩ andũ acio megũgũkua na njĩra ĩhana atĩa. Tondũ nĩwaigua niĩ nĩndete andũ aya erĩ, ĩĩ nĩ njũĩ kwĩ ruo, tondũ nginya mũciari wakwa akĩraririkana mwanake ũcio, na nĩ atigĩirwo ciana ici igĩrĩ, ũkona mũciari ũcio onake ena ruo rũingĩ mũno, ĩĩ kaba Ngai angĩmateithia. Ĩĩ amaiguĩre tha. Ĩĩ amaiguĩre tha ma biũ mone rũciũ rwao nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mbura ĩhana tarĩ hĩndĩ ĩrenda gũtharĩkĩra itũra rĩa Shamata na ihoya rĩa aciari aingĩ nĩ atĩ narĩ korwo yathereria maithori marĩa magũmĩire itũra rĩrĩ kaimana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Shamata kauntĩ-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.